ina maundu mega na nyambe njuge nyamu ni hindi ndakinithoma na ni wega ni rahota kumingiria kuminyita maundu maria ina meraniro mayo njuge BBI ina maundu mega thiini wayo na kuri ona maundu mangi mari na gatithio na ngauga atiriri andu aria mena miario ya kuhinga BBI ri ni magire kuheo nabathi na no nyende tuge anakan tuguthie referendum tutigathie referendum andu magethaneire koro tuthina wiguano kana tutaina contested referendum uguo niguo ni ngienda ta Mathara wa Mwangi no ngakiuga ati maundu mameranirwo BBI tari for instance constituency nyongerereku nyingi muno matura-ini the 47 counties cia bururi witu wa Kenya na no wega tondu kuonera ni mbeca igucoka itwaro matura-ini cia gukuria tondu every constituency ni heagwo mbeca cia CDF MCAs ni maraheo mbeca cia na icio no mbeca cia gukuria bururi ni gucoka ukiongererwo giti kia prime minister, deputy prime minister, the president, deputy president na ite icio ciothe na maundu mene mega ugacoka waithio na kona senate akigwa ni kurakirwo uko itene cia tumia ni gwikora kuu no ngoria atiriri ona tugiciraga uguo no twende ukiuria maundu mothe ni maroka na garama iyo gucoka kuo ni uchumi kana ni bururi no gwagire ukiriha garama iyo njurie kana ni gwenda tugie na kuiguithio atiriri garama iyo ri mukurigo ucio bururi ugukuga atia tondu wa mbere tariu tukina na nituragona mbeca ici irahirwo iheanwo 15% iheanagwo ya devolution BBI proposes kana gakiuga ikuheana 35%. But right now kuna mona counties ni complain kuna mbeca matahetwo ngakiuria what should be our priorities right now? Is it to face what to clear what we are facing currently turekie kana ni guthie na mbere tukuithie bururi murigo munene ungiamba kurugamio maundu mo tugeke thutha-ini handu tukubata tucire wega muno tumenye kana ni murigo ngota ukua ni bururi wega kana tukuithie bururi murigo utangota ukua githurano yakorwo kikia mwaka wa 2022 no ni turakiona siasa ni irathie cihaicite muno thiini wa Kenya na no njurie bururi-ini ateti othe thiini wa bururi wa Kenya twendete muno mwitikire twike siasa mundu endie sera ciake na twike siasa muno makiria cikurehe unyitano wa bururi wa Kenya gutikage andu mekurehe siasa gutwike ati kuri ruriri rungiukira andu arungi kana kabira ino yukire kabira ringi